Oreke. Oribo. Ende othigirite. Yes. Ndawe uri ugikorana mina nyumba ta icio inya. Muthenya umwe. Na ni wendete delivery guy. Yes. Na ni uhetwo nduthi. Na gutire undu uri ukate uge ati ndugutwara. Ni ugutwara tondu na andu iri kwandikwo wandikitwo. Niguo wira uria wetirie. Ni wira uria wetirie. Wa delivery. Ti kundu kero uikare thi. Asa. Na gutire handu gacamana na tipu. Na makorwo na indo maihuritie nginya fridge-ini. Ndangicoka hau akurutire ona okorwo ni ka juice. Awikega kirathi. Awikega kana uthio kinyuaga. Ito ni makorwo na ici nginya cia ipaketwo. Akunengere ona nginya karia. Akunengere uthio gikaga atia. Ukinyuaga. Ona ndari thank you. Asa. Wewe akure kai ume connect power. Ebu test kama inafanya. Akora ati utaturn tu ukamura kibiriti giko hii si ya kiberiti turn tu ukaigwa igatiri kai kwa nini kwanza inatoa yellow sina style kutoa blue immediately. Safi ni mitambo ya kama meka kama mwingine geto man Simon ni nani geto kata toke homoka aya my raga David Amen. Naomi Karanja. Oh yes. Rubaro itagoreke gwoko gwaku kundware. Oh yes, nginya na mathaini maya utanaigire. Ni wega kureka by the way hithe njege keini ona ugikoma. Tondu ndire kuraihu na toro. Ukera mwathani ni wendeta. Hitha. Tondu tuko kuri andu makigeraga. Magiezaga aria mangeng'oria mangenya awe muhithe wi sawa. Yes. Reu muthenya wa Sunday Sunday no irahitukire Sunday. Yes. Daima church ndachokire ngithia handu gucambithio kindu gitagwo matakaya ngithia guthambirio matakaya ngicemania na kanda by the way man Simon kwana atia tina oru ni nyenda tabarira yanyu muno agachathire cha ikorokire tukiambiriria guteretanga igukiarangia hau na is an enterprising guy na ni mundu muthomu tete ti muthomu mundu muthomu tondu ni mundu ukirite buku wega na tugikiarangia kinjira nginya ni muthomu no akinjira he hindi mwandikitwo wira wa delivery na gutwarithia nduthi reu ahetwo wira andikitwo handu wa wira wake wa delivery ndikanirwo amenya he wira muritu muno wa delivery tigo yo nduthi ino ikoragwo na gakiria na haha thutha na kanya mwa kana haha thutha kana andikitwo group kana andikitwo ngaki tiga yo he ingi ikoragwo riwe hatari kwa usalama na no nduthi na delivery go haha mwena ri ikoragwo ikiritwo gicuma kia round na mono kia round na haha thutha riu no amiona nduthio ikuaga ngasi. Yes. Yo ndendaga itherũ muthuri ona ũngĩandĩkwo wĩra ũcio nĩ wathira nĩguo ũngĩigua mũndũ ta Mwangi wa ngasi akwandĩka wĩra wa delivery ũmenya arenda gũkũraga hatirĩ ũndũ ũngĩ anataka gũkua. Yes. Rĩu rĩ anjirie ndĩndĩkĩtwo wĩra wa delivery no nĩatigire ngĩmũria ũngĩgĩtiga wĩra nĩkĩ ũgĩikare ũtarĩ wĩra akĩnja Simon reke ngwĩre we ndũĩ delivery we delivery ndũĩ rwe nĩ makĩambĩrĩria kũgũ delivery cia ngasi ngasi rĩu thikũ ici ti ũrĩa tũtindaga atĩ ũkĩrwo atĩ oya mũtũngi ũthiĩ ũgĩre ndũĩ tene ndĩcimamari ndaimaga na mĩtũngi ĩrĩ ngekĩra kamwe kanena kangĩ kanini ngekĩra ngari na boot nĩgetha wakinya Kĩambu ũrĩgũra tondũ ndĩrĩgũra ngasi ngara athira mũthĩ no marugire rũciũ hwainĩ na ũraga ngasi andũ na bigitiri hau ũgũrũ gũkanwari kana twagũra kana he njambere endagia ngasi hau hau angĩrwo twagũraga ngasi. Yes. Tondũ gũtiarĩ na ũhoro wa kũndũ kũngĩ kwendagio kana delivery. There was nothing like that. Yes. Rĩu akĩnjĩra we nĩatigania na wĩra ũrĩkũ ũcio na wĩra ũcio tondu rĩu rĩ kwĩna crop ĩno ya hiki mokĩte nĩkĩ atumire atige wĩra ũrĩkũ wĩra ũyũ nĩ ũtigire tondu he crop ya hiki makoragwo rĩu mekuo wanyita crop ĩno rĩ nĩ ĩrahũthĩra mũtũngi wa 13 wanyita 13 kgs na ikaraga rĩ harĩa twĩtaga hetagwo atĩa harĩa waikaraga harĩa kĩrĩa harĩa haha Gĩthũrai Simorovira no ikaraga rĩ ikaraga ya gatandatũ kairĩtu gacigicigi kega mũtũngi ndwĩtiko kegũrĩire
Muguri mutongi atigire uri ogurite ndokire wa delivery ri we wa delivery wira gwo tware broti o hure na mbere wakinya bas gakaumira haha balcony-ini anjirire endire gukwira rwaka nego kwa mutongi hihi agikiambatia ngoroba diriri rwaka kundu kuinge delivery angiri cia ikia cio kwa rwaka ri ora wesi no ukuire kawesi wona delivery wapia muyo ure ni werwa atiriri ni ahura ni aikiambia yes kongire getigana ni wiki atia ni utware na neuga ni njikara broti no etagwo na ino haha akinya hau thi ahurire bas yes ugakinya hau thi ati wakinya hau thi ri ugakihura yes akigwa mundu wega muno by the way ni akioya mimi naitwa Michael nimeleta gas ukaigwa igati sawa acha nitoke kwa balcony wewe ugecira natoka first floor ndio akeria thiboni ndungimenya floor eriku Agani nimekuona. Ora kuona ndio ukapocheka kuona. Ogala igoro kamwana. Egoro ba gatandatu. Na ni mutongi wa 13. Nagotire jambo ira ita lift. Nyumba cia Kenya itikoragwo. Yes. No ngaire cieta. Wacha niambie soja akufungurie. Wanyita? Ile ikire na soja. Soja agakuhingurira. Kagwa soja akwira atiriri. Ni nani? Ni ule msichana anaitwa Sylvia wa huko juu. Huko utaenda. Aya padisa. Ogari kake gazi lego cia atiriri anjiraga atiriri kire getumirwo na tie wira ucio ri ni mumwandiki wanyita tondu ai delivery ri we uria oi ri oi delivery ni kinye hau thi ni gate-ini we atungio mutungi uria ikuruke na mutungi uyu nake oe mutungi wake wa ngaci eke atia abate no amia ndwenda gute customer na biashara ina kiria nyingi ina competition kwanza thaa ici kwa na andu aingi muno competition ni iguru taki ukoraga mekirite stickers ya nginya mekimaini na ukubara ukaurira mwera ukamwira ai muingi ndirona ikara ngoroba kemani ne kire we kwa urenda wikata ndugicooka na unokirehe coka na urihe by the way nikiwe na abatia ithu tinda hana turendio na emwe alafu riu twendia mone urenda kwambia kuatia kare kuraihu we abatia we atinda ikarite thia yes wanyita yes ukahura nyamuki ng'ong'o kiande kabata ngoroba apere na kiro ikomira ithatu tindini akere agatatu ukuraga masi macio macendi macio ma ngoroba akana ukambia kugia masikwembe ukugwa maguru wa batari waikora kairetu kahingurite murango wanyita kahingurite ki murango ukaigwa gakwira welcome karibu nigetha uthii urutanie nyamu iria haria ndi ukarute ndugecie no ikare thi uheo gia kuria atikirutia mutongi ni urute no connect so ndio waga connectira sinajua ku connect bas urute uinya kanyamu karia kainyagwo ode no ikire no na akie riko no hinge na haria waingire na handu rungu na akie riko ya utestimia leo test kwenda ikiria wira ucio moko wira ucio wetano ba iguru ucio mundu ukuragira delivery kimia gigatakirwo ukaga kingi aca ni hinya muno ni hinya tondu a muthoni ri ndu ya muthoni maikara itara iguru kuria iguru ta nyoni ojuaga ni kwa chipa ndu nyumba ya fast food onekaga we itionekaga tondu mundu wothe akiuria nyumba oragia fast food nyumba cia fast food itithamagwo na kuria iguru ri no kwega yes riu ni kuo ritwara ndugekora family cikaraga kuu aca ngoroba kana gata family iriku family no kuria gikara fast food ukoraga iretu aya na ndari kindu ona gikombe gia cai agikwe ana kwira uikare thi ndekirite kinyatha gati no kamwe tu ukiwa kasi no uramurora
na kau na ikara kai. Ndio era mugeka uria wakuma Mombasa. Uria kinya goguo ugeka. Uria hondagira. Ukahondera. Tiene na maratathi. No cio wakiria. Ona ni uraigua hinya ugikinya ukiruta thogithi tondu nawe wagitinda njua kari ri. Ndwe no nginya uruta iratu. Uruta iratu. Tonya no nginya uruta. Riu uraigua hinya tondu ni wamenya tumaguru twaku na twina kamunungo tutioranitwo muno. Riu ugakimwikirira ugakiharukia ki? Mutungi. Ugacoka ikuoyo empty. Ugokoya waku. Na ni gukirihitwo mbere. Ona ndari tip. Asa. Ndakicoka na thutha kunengerwo no ko ni igana kana 50. Asa. Egweterera ringi ugeka atia? Wathira next. Na we gaikuruka ukiuga ucio akareherwo ni. Tini ndigeruta wera uri. O no ribo. Oreke. Oribo. Iyo thigirite. Yes. Ndawe uri ugikorana na nyumba ta icio inya. Muthenya umwe. Na ni wendi delivery guy. Na ni uhetwo nduthi. Na gutiri undu uri ukate uge ati ndugutwara. Ni ugutwara ati tondu na ndu uri kwandikwo wandikitwo. Niguo wira uria wetirie. Ni wira uria wetirie. Wa delivery. Ti kundu kero uikare thi. Asa. Na gutire handu gacamana na tipu na makorwo na indo maiyuritie nginya firiji-ini ndangicoka hau akurutire ona okorwo ni ka juice awikega kirathi kana uthio kinyuaga tondu makorwo na ici nginya cia ipakitwo akunengere ona nginya karia akunengere uthio gikaga atia ukinyuaga ona ndari thengio asa wewe akure kai ume connect poa ebu test kama inafanya akwira ati utaturn tu ukamule kibiriti giko hii si ya kiberiti turn tu ukaigua igatiri kai kwa nini kwanza inatoa yellow sina style kutoa blue immediately ukamura hapana itatoa uhumbite ta nyoni wiko urungu wake ukiharukia gas mutungu wa kilo 13 ndio no kiroka uri atiriri unake kakwa hana ate mutungu wa kilo 13 ndike kana na ari wiki ne wika yes aiirwo ni murume ni muici maiya mutungi murume hindirio ni eri mutungi kana boyfriend yake ona hena mutungi akiya akimutwarira na warira ngasi nuthu na karuga garitare murona kwa turaga gathia mauti ri aruga garitare mwari wiki o mande urarigwo ni ekaga tere mutungi wa thati aruga go mande na Tuesday rigega naguo kumane ciari ya ganja wabatire uigwete iwacani enjini andikitwo wira wa delivery akwira kahawest iria kahawest kana thima mani na whatever andikitwo kana mathare waria marambatia nyumba cia ngoroba 10 itari kiria itari lift wambatie ndikiambatia ukwambatia tu muthuri ngiambatia ugwika atia utigana wira ucio ikare ngoroba 10 no kero nyumba gitika nona nyumba yo guthiete iwe ngi next yo ngona ni ko ndai haraihu hanini no kumiona hau ne building injeru oire ndigigande abatie ora koro ukihithiria ngai ka akihithiria nginya shaitani uri wa WhatsApp aya asante sana. Orthodox hau uria ciaga thoreki murora rumwe rwa Orthodox yo na rumwe hau ukwina mu Orthodox guku orire PCA ndimurehera kumurehera zitu riu kwenda urehe rumwe rwa Orthodox tondu riu urakiona ta ni ndirona uria gwitagwo gwikonota tondu urakiuga gathaga mugathoreki mundu ugwitwo uria muthoni nawe riu nanie riu akona ta ije atuvivire muno ura rumwe rwa Orthodox wenda kugania with in religion line ndu akiugia atiriri
je umuthi ni kumhaka twikire atia mumo akiri ahura cia gatoreki ahura cia gatoreki aiko ne ahura nginya yamba ri kaora ndurwaru igwaru ndurwaru igwari thirungana riu no nginya ko ni urecokia iria jingi ahura no cia kiria cia gatoreki na cia matega cia gutwara matega ni ikoragwo ci chama muno nyimbo cia gatoreki muno especially cia gutwara matega tondu he twana twiho tukoragwo tukidance tuire tudansaga ni ukaga wega muno guthondeka igongona rikagira na ithe ndugukiona rika gukiugite wakiricho ka ukorwo muno BCA ndio wapi thank you uririkana go maita mai weke ati je yugethe rumwe rwa kiria no agugu ndangiaga orthodox angigugu ri ndungiaga rumwe rwa orthodox in fact menye nyimbo nyingi muno ikwanirie na nyimbo cia gatoreki nginya muinire by the way yes ndoi ro kuria mwakionire sakaramedi ni anyi ha gatoreki mukuga mwitindike na yanyu Dira itona gatoreki na orthodox wari o hau mukiyia ko ni mugate mukaitu mukiyia itona kali ko ni wakigira kindu geto karugira wito kurugagira wanyu na no kawaida ukaga kuibio tu riu no kwaga kuibio kaga kuibio ende age kwanyu ri bona inukaga sawa irio cia mwiri na cia kiroho na ni hega hau ici rigo ni akira jeira je ukimenye uhoro ucio urore handu hau ni getha ri next Friday tugiuka ngeya tukinyaniria ri ugakorwo na nyimbo cigana ona cia orthodox both cia gikuyu na cia githungu ndukwenda githweri urenda githungu tondu githweri no ciage kanitha ucio ni witengete biu rege kura githungu ara ni ngorora manye riu nyimbo iria tukihuthagira especially ihinda ria service ihinda ria ria mitha neguo and I tend to think on you know by the popo arathikagwo ri the church was well represented yes ekaritwa metagwo but I don't know whether they're in Eastern Orthodox or something Eastern Orthodox because basically kile giatumire kanitha wa Orthodox wa hukana na kanitha wa Catholic it was just a matter of doctrine ni doctrine stikitu kenge nasa maikiga ometage kidogo na maikagia ritho makiona gasakramenti gaite kanyiha magikinya manene magiwa merugagira na no wega asante sana. Asante sana, all the way from Kigongo, Gatundu South. Yes, DJ mwenyewe pale anaangusha kuangusha. Na muru na very mean. Yes. Ukabia kuhora nyimbo ici rio ramenya kuingira turaingira ri. Kwa geta kuhora tukiambiriria ri. Ambiriria nacio. Athaka ta ndagika 30. Na ndio by the ndio kana unutite. Andu ra mainaga nyimbo ici mahinda mari hori cingihurwo thiko ici ona ihuritwo irabu-ini ri matiukiraga muno ra mokiraga tene matiukiraga ura wakionaga ati tene andu ni makenaga oko ni umana nyina wa twana kana ni umana uri urenda gutua nyina wa twana ukamugucia mukaimira haria stage andu na thiko icio ni manyuajo imagiranire ndimenyaga gitumi ona riria ukuigua ati kwina ndaci kare andu ra makomokite tu andori kare ini na nini mokite ndaci true rikalele rito rigo theri tia kenu maikara goko na mono ikarete oro uguo na rwimbo rwo rucikire ndio ana rigwe na njui anja uikarete uguo tu
na nä wä tene nä wakoraga bå-rå-inä nginya å kaiguaga må-ini etĩtwo rĩ arerwo ambe aikaikare ndakambe kå ingä ra nginya wa mathä na akä ina maobuki marainaga harä a kä rä a rä harä a rabirä twakiumä raga wakora tu no kwä hiå ria kä å ndå kä ho by the way å kaigua wega rä u nyä mbo ta ici na nä nyä mbo itarä maå ndå maingä å kanyita må ndå waku wega tu cerie ucirie mwana mama ithirona ndå na maå ndå maingä andå matiå kä raga aca maikaraga othe å kona andå no kwä tana aretana hingå rä rwo rä rä a rä thigarä te rä rika rä a må thoni acio nä o maimä raga ndå nao mathii mana maå ndå maingä maramagia thä no matirä na maå ndå maingä maramagia thä no ndäraigua maraigire egå tå ra magå rå ithuothe tå thire matirä na rå nä rå kuona nä onaga he kaå there is a certain kind of sadness that has creeped quite a sizable number ya andå arä a tå gä taga atä må ndå kumä ra athiä akaheo kanyamå gake rä ngä ona hä ndä ä rä å ngä kora atä ona mwä na må tumia hau na nä your wife må tingä å kä ra må thiä dance floor ona rå ngä korwo nä rå rä kå kaigua må ndå akiuga ndeokä rathiä ngeke atä a nä ti kwenda nä kwaga gä keno kä u tondå twä na maå ndå maingä na mä rigo mä ingä må no tå kuä te ona hä ndä ä oratuona hau na nä kä o tå raiga ithuothe rä u tiga maraiga atä matiendaga gå cautä rwo rä u ona ithuä tå tirenda gå tirä må ndå renda aca rä u tå renda tu o å guo atarä maå ndå maingä mogaikara tu andä at a time tondå nä hagä te rä u mwä hoko wa future na gä keno kä u there isn't in fact ona ngä ria andå aingä marakiuga thä nwe kå njå arä a tå kinyä te tiga å renda yugithagia nyamå nä kå njå nä nja marangä tie na andå maranjå ria makanjå ria we tondå nä we thomaga kä rä kanä raigua taroka rä gakä mera ona niä ndirä nakä ndå rä na må thenya ndirä na oro na ndimenyete no nä kå ragä tuä ka atä no kå gä na kä ndå gä tagwo thand wa å ndå wa ä rä a yo yenyewe ngä thingithia thä nenine thä tongo ratuä ka kwä na andå mena nyamå ä tagwo nuclear aya amerika no tuä kaga atä nyamå ä yo må ndå rokoragwo na nyamå ciayo citagwo ki president na president twä nake rä bå rå ri å cio rä ahingå re å cio bå rå ri å cio timå trastaga må no cio må rå gä tå racwo må ro na kå ndi icio na njua atä nä nacio rå kuona rä u no ngä rora ona å rä a thä irokanä rä ra na å rä a iraroa ta rä u ambe menya Israeli mararwaga na Gaza marambia ningä kå rwa na Irani Russia itå rä te rå ä te na kabå rå ri karä a getagwo kä rä a getagwo ta kabå rå ri kau matå raga mahå raga na haa ka må thuri wä tagwo Zelensky matå raga marwaga na kå so nä kå rä maå ndå tu na koguo maå ndå maya they are also touching us nginya ona å rä a å rahanda nginya må handi tha ici arahanda tu arä ona wasiwasi ndä må ndå ndä rakå rire handå akä handa aranjä ra niä gwathiä å guo kå rathiä rä u niä ndirona hata ngona kä ndå tondå arahanda kira araria horo wa mä rå rå ngano akaria horo wa thoko akaria horo wa ndawa na ndå those are the things that ona wathiä waikara thä ndå ngä gä a na gä keno atä å rä a wokä ragio nä rwä mbo rå rä a rwä tagwo rwa kariuki wake rå tara rå rä a rwä tagwo å tå ro nä må ritå ndå tingä kå kä ria rä u because deep inside there is kind of an airy sadness thä iniä waku kä ndå gä tarauma haitoki gutire na gikeno kiria andu makoragwo ati mwathie ko unwind riria gwatuä ka atä nä Friday 10 hwainä mwathie ko unwind ukora atu andu menyitanä ri å gu gutire andu akora atä andu manyitithanä tie metha å guo atä maratheka kuma må ico nginya å rä a å rä guo må ndå rakwä atä ndanyua no gå thiä ndina wikaria ndanyua no niä rä u no gå ndina wikaria ona hä tå kä ira nyihie hwai na timbia atarä aca mbeca nacio lakini haimwingi haimutonyi hata kidogo ona å ngä rora nginya ona hä ndä ra kaå ndå kararä ho tene å konaga atä okorwo nä wathiä irabu-inä na kå rä a kå ngä gä keno we kä rarä ho it is lacking na nä rä u nä ndonyanga å guo gatonya å guo kä rora na ndä rarora andå maikaire atä a å karora nginya ona må ndå rorakira å kona å rä a å cio menake å cio ragä korwo må ka no konaga matirä na ona wenyewe matirä na gä keno tiakenu aca tiakenu ti oguo ona wakoraga nginya andå aingä makiraga tondå maikarä te marä erä makera andå arä a angä me metha-inä tå rå ragä re yo twambe tå thiä buro twambe tå ine magä coka årakora atä nä mararenga thigino wapi å tirä andå mongeraga magä thiä kahinda ona må ndå okera na gå thiä maita merä inå ke
majimu wewe aliona danyo no ni no guthi oyo kamuria ni kimundu thiruraga ona ndikonywe gini ndiraingira abo ndira ndonya ona ngirora irabu nyingi gikoraga mathaa ma kindu thaa 8 riu mirango imicoki niko hinge kwa igo kinyona thaa thita-inĩ gĩkinya ũguo ona mirango ni coki ni coki yes wamenya hindi ni kuonaga andu makiingira ugo mundu agikwira atiriri ni ngunyuaga tauni ndeciria atiriri nguhĩrĩria muci kaguhĩrĩria muci hindi ni thaa 8 tondu nĩ rota yange akate thaa 8 nĩ kũraiyũra gũkora tũkũraiyũra nĩguo andũ maroka no rĩu hena kamelancholy keho wagi ga sadness keho yani nginya nyĩmbo ma DJ ndona ko DJ hano akwĩre no nĩ marahũrĩra andũ makarigwo what is the problem ũrahũra rwĩmbo na nĩguo ũthiginire nĩ ũrĩa ũhũrire rwĩmbo no bũra gũtirĩ mũndũ raumĩra rĩu arĩa magĩtigarĩtwo nĩ aya rĩu matakĩũragia kwa nyina kũrairwo nĩ matiũrũke haceka na acio rĩngĩ ũkora mission yao magĩthiĩ kũndũ kuma gũthiĩte oro kũ dance ona namba nene yũkaga ĩkĩgwa na indo ingĩ magĩtukanagia iria we ũtangĩkĩhota nyamũ ciĩtagwo anga vero ciĩtagwo vero kana vera kana vape nyamũ icio ũgakĩona marĩ o kuo no wacoka warora cio ũcio ũgeta marĩ joka mũrĩa tũrathire hathara nĩkĩ karĩ kuoyana mũrayanaga njohi ira agoya njohi yaku ĩ thito tacio mũnene matinyuaga matagia mũcingo marĩ andũ 10 magakundana tondũ hena indo ingĩ ireka atĩa marahũthĩra iramatwara haĩrĩ reka tũkiuge no kũrĩcenjia ihinga thĩ ĩno ĩtakĩrĩ ngũnje nĩgetha gĩkeno gĩkĩ Kenyans marĩ nakĩo rĩ gĩcokererie kĩmacokerere makĩigue wega mahote gũkenera bũrũri ũyũ atĩ wona twaima harĩa ndathiĩ harĩa dance floor rĩ ona nĩ ũroka kũheana ũhoro yũgega mũthuri ũcio ahiũria kagũrũ ainĩte reke ngwĩre rona shati yake athiginĩte shati yake hana maĩ twakiuma hau 10 twaima hau 10 kana tũtakĩrĩa rwĩmbo kũrĩa rwĩmbo tũtiakĩina twaina twaima hau 10 by then nĩguo twaima niona ona the following day ona ndĩragĩcokire gũkĩra thaa 7 kĩrĩguo ndĩrokĩra tondũ nakuo ti kũndũ ndĩrathia rĩu thaa ici andũ matutumanĩte ta ũrĩa gwakinyĩte igũrĩa yarĩ ya mũndũ arainũkire thaa 4 na arakwĩra arokĩrire thaa 7 ũkarigwo nĩkĩ arekaga ũrĩ asante sana.